gira and I always aspire isi ciariri Mercedes icio iko ndaihu no ateno iko yake ngei ya live yes van cieho cie headroom we yes and I imagine they are very comfortable. I so imagine too yes and to kuria uria gweciria ni athiana cio tawatia muthuri othia na ambulance wametekana I imagine he would know about them ni agutwira ni nyona ciana very comfortable na itikuaga haha itu Murang'a asa ni cithia haraihu icio sana ni masafa muno na iria nyona huko Nairobi nyona taithia mena ya Western cithia Western Githii na Gitare na naguku Isiolo nako nacio naga ona Garissa ni ithiaga and andu ona wejamu ni muno mundu acionagira ha ngurugu yes no Mercedes ri horo raihu bio we ndona na DK agikuwa Saudi yake ni ona andu metoro wega muno no it's a very spacious car na tuli makomereketie wega muno ukona ni he andu urora andu matatu ni ukona mama sungite wega Ginyo ke drive kaiwa those ones are at peace yes mabete kuligana ne mathina kidogo yes naona kuone kuligana gari you are positioning in the matatu haria uikarite he haria ungeikara ukore we waikara muromo he andu ikara hatani na activity ndugicuka Koja eko ni ngari ya gucukithia yes tano ungeikara thutha waikanga kwanja box ri twere hario Mercedes ri hau gucuka tiraithi to onaga kugiwo andu no mari kuharararia makiuma harario andu na metegia thutha ni megukuhutia nigetha mahutirie kondagita akiriguo ni andu chujilipia wewe mtazina mkiita mtu ukaigua hutio muulize cheji yangu mwambie nimempea giri na si umuulize hata acha mtu alale hapa chujulizie gijawetagira kuumwa thutha wehera gitango-ini kiu gia conveyor belt tondu ko hana tawe messenger box ni ungeikara hau ri ucuka tiraithi na gitie kiko thutha wa dereva yes kiu ri aitha no weciria ati riu ni ukuiga maguru iguru ni andu maikara hau ni maiga maguru iguru yes na kia tu headphone ya thia rorete nja uikara oro uguo ukona mundu kana mbiru ciake cia gutumba ukero customer tusiweke ama utoke tusiweke hapa othie kwa view ukona riri handu haiguthieke kuma kungigio nduri no you have people have that mentality handu buro ko miumire ri le chiko dirisha reithie muico dirisha inde to cirehagirwo giti mbiro icio irehagirwo giti na uikare ke uikare gatagati ndirakwira athiriri cingeingirira ha githura-ino guthia miru ri ukora yero ni thamari umemorize nginya na mbere yandikitwo miru Jackson mtu mugweka 722 maua uthoma hau maitangi we ndurona nja no kone ngari ciko cieketwo TV ndurona nginya dereva iri ndurona mbere na ndurona mwena na ikangare hari ikitie thambutha nja mwena ungi nigakunia kambiru wana mundu withero wana mundu wina vacuum waroro kora ndo tindo kiuria kamurigo ne kandike wega kariumira maua nyamune muico nawe wathie cia kariga there are no hopes ati murigo ucio ni uguthiukura riu hoya kumwo na thutha relocate immediately othigite gia thutha kiria ngathirie tirumu we beru alizo ya na fresh air na oneja kona lemwe nicigira yoti nyandike kindu ugafozo kuria ikanga excuse
Sisi zinasukia wapi? We, Mawira. Mawira hii mzigo amesema ni ya wapi? Siyali zinasukia Ngovo. Ndio mwekeno. Giteke ukiandi sarikia hau kia thutha wa nderefari ni kiri activity nyingi kiaga activity kihiohe na mundu agigia na murigo na mwana ri ni ugucagura ukumunyitiria ki ni wewe kaka kababa ndio kuiga mwana bisi kababa na mwana ni ugutinda kwiro muhingurire thimu no ciana cia thiku ici anko uko na simu sina kwaja na kona gakenge na kana riu karetwa you know as a human being ni ukuona these ladies heavily laden omure anti wacha nikushikie huyo mweke hapa yao tanga kagore na kinya marigo fara wewe ufangete leo kuona Netflix yo ikinya mau ukoreketie the good doctor season 1 ri kuonia mwana goko mero ni utoge Kwaja ya kana karako hype we nyanko mzuri okay karao you cannot guarantee yourself comfort comfort yeko hare hadere kwa ndara fagotire maundu maingi na ni shato tige kimuikara murieri to mundu nake wikara gatagatĩ ka ndereba na passenger uyu hare mbere ana atamutheca itu ndwe iguru ajokia korwo ni muraihu kwaja koroko box iyo ri ni iria ciekiragwo sticker haha windscreen ini riu we hau ndrona mbere wine mago wone iyo irio sticker cia insurance hau cia miaka iri na ritwa riu ya box iyo hau FH na ngiikara giti giikaraga ikanga ri FH ya murigori ni ugucunga wakirio kobo ni andu makiambatia mirigo ito ne hokeria koragwo gathi akeria koragwo gathi guthie keria ucunga wakoma hau uigua warangwo gutune kobo Oi, pole mada, pole oi, ayo, please, oi, pole. Nikale sisio. Nikamsigo. Na unajua ukifuka hiyo kioo, mguu haingiai kwa gazi. Geti higago. Ndio haza kuwa akerio kofo. Waja hau ni ndikeikara haha gĩtĩ gĩkĩ kĩa waingĩra mũrango ai nĩ wakeria kobo ona activity ĩrĩa kuona ya ascending and descending Rona muthiaga bathi ikiro speed ya 60 ri we ũraciũmia ukora mundu aharuka guka riwe disadvantage nyingi ya gĩtĩ kĩu ya mũrango-inĩ yes especially rĩu bathi aiko kwanja of course bathi nyingĩ cia gwĩkua beba na shukisha yes mundu agikuirwo njira-inĩ ri yes ndereba etagirira o mundu akorwo ni aingĩra yes nyamu akura na ngithuko no igua akunyita njageke andu ni makwĩnyitagĩrĩra iru rĩaku ya we mundu agĩkambata ngathĩ icio na nĩ kũrire rĩ nĩ agwĩtirania na iru rĩaku yakũra hau rĩ ũkomaga ũguo wacũnga ukaigua wahiũhĩrwo ngingo kumbe wahutithio mũcũnũ ũkĩambatio ngũkũ icio cikoragwo cihanĩrĩirio nyingĩ ngari cia gũthiĩ Mwingi na Kitui kĩu kĩiyũ mũcũnũ nĩ ngingo ya mũcũnũ kana ira ibangi hau henda aikara makanga hau ngathĩ-inĩ ĩyo ũiguaga wacokio thĩ kumbe nĩ kobo yaku
Era 17.